Kũrerĩka thĩna wa maria kũihũra rĩrĩa kwaura mbura ya mũiyũro gĩtarũ-inĩ kĩa Afrika ya irathĩro. Bamĩrĩ iria cikaraga hakuhĩ na maria nĩ ihutagio na njĩra nene, ũndũ ũrĩa ũtũmĩte rũhonge rwa mabũrũri ma Afrika ya irathĩro rwambĩke mĩbango ya gũthomithia arĩa mahutĩtio ũrĩa megũthiĩ na mbere na mĩtũrĩre yao. Climate change nĩ kĩndũ gĩkoretwo gĩkĩ build over many years, ti atĩ nĩ kĩndũ tweka kĩũndũ kĩmwe. Na one of the things nĩ ũndũ ta ũrĩa mĩtĩ tũtemete mĩtĩ na gũkorwo kinya maũndũ mamwe twĩkaga, tũkoragwo tũgĩka rĩ, nĩ marilisaga ĩrĩa twĩtaga emission ta carbon, ĩgathiĩ igũrũ, na yathiĩ igũrũ ĩkaform kĩndũ ta blanket, koguo temperatures cigathiĩ igũrũ. Gũkũ bũrũri-inĩ, kaunti ya Siaya na Busia nĩ iratanywo kũgunĩka na mũigana wa ciringi mirioni 52, na kaunti ici ithurĩtwo kumana na gũkorwo nĩcio ihutagio nĩ thĩna wa kwarahĩrwo nĩ maĩ ma iria rĩa Lake Victoria. Icio nĩcio mbeca iria cigũkorwo igĩthiĩ gũteithĩrĩria aikari acio macagũrĩtwo arĩa mena thĩna wa mara-affectwo nĩ climate change, cikorwo ikĩmateithia gũkorwo magĩcenjia mĩtũrĩre yao nĩgetha mahote ku-adapt na gũikara na ũgarũrũku ũcio wa rĩera ũrĩa ũkoretwo ũgĩhotomia mĩikarĩre itũ. Kũringana na ministry ya marĩa matũrigicĩirie, thengia na iria rĩa Lake Victoria, maria mangĩ makĩria ma gĩtarũ kĩa Rift Valley marĩa maihũrĩte mekĩte ũguo kumana na maĩ maingĩ gũtherera iria-inĩ na njĩra nyingĩ, no maĩ maya makaga gwa kumĩrĩra. Wetlands nĩ njega mũno tondũ nĩ cikoragwo cigĩtũmĩka kũfilter kĩ, kũfilter tĩri. Na rĩu nĩ ũndũ wetlands icio nĩ ciratuĩka destroyed rĩ, rĩu silt ĩrathiĩ ĩingĩrĩte direct kĩrĩa kinya iria-inĩ. Koguo even Naivasha, which is nĩ very shallow rĩ, siltation no contribute, no ndĩngĩ contribute atĩ kuongereka kwa iria ũrĩa tũrona. Kĩrĩa kĩngĩ contribute nĩ mbura. Mũbango ũyũ ũratanywo kwambĩrĩria mweri-inĩ wa gatandatũ mwaka ũyũ na ũtirihwo mweri-inĩ wa Dithemba mwaka ũkĩte. Handũ-inĩ ha Inoro TV kuma Naivasha, kaunti-inĩ ya Naikuru, rĩtwa rĩakwa nĩ Festus Lango.